Nyamathi ng'ima Kelvin Kiptum mena nyabara wake ni makwire utuku wa gukia umuthi na ni thutha wa gutugwo ni mutino wa barabara mwena wa Kaptagat guthie Eldoret. Kiptum akwite ari na ukuru wa miaka 24 mbere tu wa thiko nini gutungana na mung'etheri wake mahenya-ini maya Eliud Kipchoge nditumura-ini ndito ya mahenya. Gukiri uguo atongoria kuma ngathi ngurani ni macakaite na family ya Kiptum ari hamwe na mutongoria wa bururi William Ruto akimugathiriria ta muteng'eri njorua thutha wake gubunja rekodi ya Eliud Kipchoge mahenya-ini ma gitwa ng'ong'o. Mwena-ini wake mutongoria wa mahenya ma thi Sebastian Coe ni atumite ndumiriri yake ya macakaya kuri bururi wa Kenya na family yake Kiptum hamwe na nyabara wake Gavis na kuga Kiptum ari muteng'eri wirutanire. Munini wa mutongoria wa bururi Gachagua ni augite Kiptum ari njata iria yacangararite mathako-ini iria yareheire Kenya ngumo nene. Ndumiriri yake ikihanana na ya mutongoria wa mwaho wa mung'ethaniro Raila Odinga akigathiriria Kiptum na kuga ari nyota ya mathako. Atongoria angi mahenete ndumiriri yao ni munene wa maminista Musalia Mudavadi na kuga Kiptum ari muteng'eri mwirutiri hari wira wake na ni arahoera family na arata ake thayo ihinda riri. Athaki nao ni maheanite ndumiriri yao magitongorio ni muteng'eri wa mahenya ma gutwa ng'ong'o na mung'etheri wake Kiptum Eliud Kipchoge akiuga ni undu wa kieha kwamukira gikuũ kia Kiptum. Urwa mama Gucakaya Kelvin Kiptum ngiribotera Muthingi TV njitagwo Joshua Jona.